Na rĩrĩa wathiĩ mwena wa Ngurogoni gũkũ Nairobi ũgĩetha mũthondeki wa ngari woma hatarĩ nganja ũkuonererio kwĩ Gladys Njeri ũrĩa wĩ gatũ nĩ ũndũ wa ũtaaramu wake wa gũthondeka ngari, no atakinyĩte harĩa arĩ ũmũthĩ anjĩrĩirie ha. Nĩ ndarĩ na relatives aitũ makoragwo gũkũ Ngirogoni, rĩu nĩ ndokaga kwendia rwĩmbo, ngĩendia rwĩmbo rĩ ngangona wĩra ũyũ nĩ mwega. Rĩu kwĩ hĩndĩ ndagĩũkire we ngĩturia handũ ngĩonanga wĩra ũyũ no nyambĩrĩrie, ndambirie kwambĩrĩria kawĩra ga kũruga o gũkũ Ngirogoni, handũ ndarugaga o ngĩgĩaga na experience ya spare. Na hihi rĩ amenyeire kũgũtura ngari nĩ gũthoma kana hihi nĩ kwĩruta? Ndambĩrĩirie na kũiga tũ spare, ngĩambia ngĩiga tũindo twa surface isto tũ lubricant. Katika hali hiyo nĩguo ndagĩire na experience ya kũmenya ũhoro wa suspension, ũhoro wa macũkũ ta maya, ma steering rack na ma shaft. Rĩu katika interest hiyo rĩ nĩguo rĩu ndagĩire na ũhoro wa kwenda kũmenya ũrĩa ciohagwo na cicenjagio nĩkĩ kana gĩgũthũkwo menyaga nĩkĩ. Na nĩ moritũ marĩkũ akoranaga namo wĩra-inĩ wake? Challenges nĩ tuge rĩngĩ nĩ ndacererwo ngĩthondeka ngari. Ndacererwo ngĩthondeka ngari na customer rĩngĩ nĩ okire andigĩra ngari, anjĩra ndĩmũtwarĩre rĩngĩ gwake mũciĩ. Rĩu katika hali hiyo ya jamu rĩ na gũtukĩrĩrwo na ndĩmũhiku rĩ, no njuge icio nĩ challenges cingoraga tondũ nĩrenda kũinũka tene gũkorwo na ciana ciakwa no nĩ ndatukĩrĩrwo, na tondũ wĩra no wĩra rĩ mũthuri nĩ ekũ understand. Otiga Jesu ndwĩtega kĩndũ. Njeri anjirie biacara ĩno na ciringi 10,000 na ũmũthĩ ũyũ biacara ĩno ĩtheremete na ĩgaciarana na wĩtĩkie kana ũrege ĩno tonga wa ciringi 500,000. Biacara ĩno yakwa nĩ gũthĩ 500,000 tondũ nĩ nyendagia springs na nĩ nyendagia shocks, na ici tigo mũrona haha nĩ ndĩ na store ingĩ. Koguo haha tondũ ti permanent, koguo ndiendaga kũiga ndiendaga kũdispose indo ciakwa ciothe, hega store ngoragwo nacio. Oho Njeri akĩanjia biacara yake onaga baita ya ciringi 500, no ũmũthĩ ũyũ onaga baita ya ciringi 10,000 o mũthenya thutha wa kwendia duka-inĩ ciake o hamwe na rũrenda-inĩ. Ũmũthĩ ũyũ ona no nyinũke na 10,000 o mũthenya kũringana na customer ũrĩa ndĩ nake. Ta rĩu customer angĩkorwo ngari yake nĩ thũkĩtie indo nyingĩ tondũ ndĩ na mechanic yakwa na harĩa tũrutagĩra wĩra, koguo o mũthenya no nyinũke na 10,000. Kwerirwo wĩnyiteire ndahana wĩkonotete na ndũmĩrĩri yake kwĩ mbeũ njĩthĩ na atumia nĩ ĩrĩkũ? Koguo niĩ no njuge wĩra nĩ wĩra, atumia wĩra nĩ wĩra. Gũtirĩ atĩ gũikara nyũmba yeterere mũthuri, ona ũmekanĩki ũka nĩ ũkũrutwo ũmekanĩki kana ona kuohora macũkũ kana ona gũthambia cũkũ. Ta rĩu nĩ nyonaga nĩ nyandĩkaga imwana gũkũ cithambie rĩngĩ macũkũ maya nĩ magĩire gĩko, na tondũ gũtirĩ wĩra ona nĩ megwĩtĩkĩra gwĩka atĩa gũthambia. Koguo ingĩra mũndũ wothe onokorwo nĩ mũndũrũme kana mũndũ wothe, wĩra nĩ wĩra. Ũmũthĩ ũyũ Njeri andĩkĩte makanikana ona thengia ya gũkorwo ena kĩambĩrĩria kĩa ngathĩ ya thĩ. Nocio nĩguo wĩra wa Gladys Njeri ũrĩa ũrutĩte wĩra ũyũ na agakorwo mũndũ ũmwe wa gũtherema thĩinĩ wa wĩra ũyũ wa ũthondeki wa ngari, harĩa anjĩrĩirie na 10,000 na ũmũthĩ wĩra ũyũ wĩna makĩria ma mbeca 500,000. Handũ-inĩ ha Kameme TV wonjoria njĩtagwo Jenga wa Wambui.